3, 2, 1 Yes, na hwaine wa umuthi tondu githagi kini githakia hwaine tukire guku uguo mwena twi Murang'a tutikuga haria tutiko disclose pio haria turi na tukite guku ni undu wa igongona inene muno ria guki launch album iragitwo Rap Nation album launch na ni ndakenyitukia kairetu gakire haha gagitagwo Hellen Muthoni aingi ne njuri mwaka oy kuma kuria Inoro TV na niko ndirenda gagitugeithie gagitwire gagiuka guku ni undu wake makioine atia na mundu kigena ta CW na maundu ta macio mothe no gukiambia na maritwa maku no ringi wa mundu kuriganirwo mwathani agocwo amen. Yes otoguo uga njitagwo Hellen Muthoni na ndi muhonoku na Jesu ni mwathani wake goithia kendo boy ndakia right ni microphone wari midi kwa thondekithia yes ici ni indo tumenyerete so oguo uga njitagwo Hellen Muthoni na ndikire muhonoku na Jesu ni mwathani. CW Ambassador John CW ni umwe wa andu aria tuwi akuhunjia injiri thiini wa Kenya na haria hothe andu a Ngai maruma na ria arakihurire ranjira ena kaundu areka ga ku launch album ino yake nakimenya ndingigitigo thutha tondu ndiramenya ni undu uguteithia bururi na ni undu uguteithia andu ona mbeu njithi na andu a Ngai haria hothe maruma koguo ri undu wothe wa Ngai uriri ndingiaga ho. Yes hihi hapo Ambassador John CW weringi umuwi atia otoguo ndakwira ndimuwita muhunjia wa kiugo kia Ngai na oroho ni turona maundu na makinya maigana na very brave ara make and that is what we need as a people na andu aria twendete Ngai tondu Ngai uria tukuaga thiini witu ri ni Ngai we hinya koguo tutiagio ni gwetigira undu ona uriku koguo one thing I admire about Ambassador John CW ni gukorwo ni mundu wiyumiriru wa Ngai koguo uguo niguo ndimuwe na ndimuwe mundu wigikeno mundu mwendia andu na mundu umekaga steps itari na andu aria angi. Yes nkiwe kinya gikaro giki tukiamba kuhera hapo he CW ri tambe tuingire he Hellen Muthoni Hellen Muthoni atuire ku Hellen Muthoni ari ogo Kenya na bururi uyu wa mwathani uyu twendete gutire kundu ari ogo matura-ini. How is the going since left in Royal Media? Oh, it has been amazing. Ngai akoretwo mwega na mwihokeku na ni ndimuonete maundu-ini maingi makwa agiuka na njira nene na ngeciria ona ni ndimumenyete wegega nimenyete Ngai wakwa wegega gukira uria ndamwe hau gabere koguo ngoretwo guku na ngoretwo githe ndurona hana atia na nyimbo kano kagitigire kuina kana urareke aca we urauga atia na ni kuri rwimbo rutaninite mweri ruikarite ta wiki 4 rwitagwo weru-ini na riu ni rwimbo ruria rweru muno ngoretwo na ruo na of course kuri ingi nyingi iragiuka. Yes kahinda gatari kane ni turonete ugifundithia andu ku speak out ndi urari na kahitirafu kidogo ngari yaku gakwethiete hihi maundu thaa ici ni mega kana Hellen Muthoni rigi financially kana reke ngwire Ngai ni okire na agiuka na njira nene na nima ni kuri kaundu ndagereire karari gako ndaiguite ta ingikua ngoro tondu ni ngwiciria gutire mundu tari wagerera mundu wothe wina kindu ri gutire hindi atari agerera threat ya kindu kiu kutunya no moko-ini either ni undu wa loan kana ni undu wa aici makenda kuiya koguo mundu ari na kindu no nginya amenyerere onawe microphone ici ndugithio kicigaga oro uguo githe tiguo tondu ni cio tools ciaku cia wira so ni ndekorire handu hau na ngiona haha itanirira njuge uria kurathi na mbere ri no ndianagirira nigetha ona nyambe ndeithike ndanagirira nigetha nyumiririe mundu tondu most of the time tari uguo unaona nimepiga kaluku niko sawa unaweza fikiria mambo yangu yote iko sawa. And you know, as people who are on the limelight, ni tuonekaga ta maundu maitu mari perfect. Riu ona andu aria mari ku muciri makagia na ngoro ciao ikakorwo na depression tondu marerero makauga atiri anga no niu itakorwo na perfect life anga Hellen ikaga anga thiaga Dubai anga thiaga ku no riu wamera ona ithu ni tugeragira ri makomirira
makaumĩrĩria na makagĩa na hinya. Ngwĩciria ndirega kwaria Gĩkũyũ nĩkĩrora. Yes, but wahotire gũkũpu atĩa na nginya trolling ĩrĩa yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere? Ngai nĩahete muscles tondũ gũkorwo media, you know, I was in the media for like 8 years or so. So icio nĩ irio cia social person gũkorwo ũgĩtrolwo, because not everybody will be okay with what you do. So that never really bothered me as much, because nĩndatroletwo all that way before. Ngwĩciria rĩa mbere rĩa ndatroletwo nĩ rĩita umire nyũmba, not this time, but when I was way younger, I think when I was about 24. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndaiguĩte ngoro yakwa, ngona kila mũndũ angiumagara nĩ ta aramenya kĩrĩa ndĩragerera. But as of now, there's nothing that really shakes me, because I realize that most people write something and hawako hapo, wameenda walikuwa tunasema hebu nichangie kaka kitu alafu anachangia, and most of the time they are also projecting what they are going on in their heart. So wengine hata unaambia uwe get well soon, mbona ore andikite ukamenya you are just projecting what is inside of you. So please, I wish you healing. Tondu riu ri wirite mundu kiundu kioru ri na gutire kuiya aiyira mundu ri, gutire undu moru auga wa mundu ri, ni undu auga ura happen muturire-ini wake ri wa murumira ki. So when you see that, because that is not a normal response, you're like, this person is dealing with something, so I wish them well. Uguo noguo. Wow. Na hihi ngorie ndo kuma rĩngĩ wauma media-inĩ rĩ, ndiũka nĩ ũkoretwo wĩ media-inĩ again. No menya interview no yuma ya CW. Ya CW ndiũka nĩ ũkoretwo wĩ media-inĩ again, na tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ ngĩ makumicaga mĩngĩ gũkuona screen-inĩ. Wĩna nĩ wĩngĩ nĩ wĩciragia gũcoka rĩngĩ screen-inĩ kana? Iyo nĩ mĩbango ya Ngai, tũgweterera Ngai ũrĩa eguga na ũrĩa ekũbanga. Nĩndendete ũrĩa I did gũkorwo ngĩtangatha noguo. Nĩ once a reporter or once a journalist, always a journalist. Nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ ndekaga na ngoro yakwa yothe. Ũhoro wa kuga nĩ ngũcoka ndiũĩ na ndirĩ ndakorwo media-inĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ maugĩte nĩ ndacoka mwena ũrĩa wa Kameme, but I didn't. I had gone for an interview. No ndakinya ũguo makiuga rĩu nĩ ũreka show ĩno, rĩu show ngĩkĩnengerwo, but that was not a job. Andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ ndathire kũu ngĩgĩthiĩ mũthenya ũmwe. Aca, I had gone for a show, na ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo na ngĩaga gũthiĩ ĩngĩ tondũ rĩu andũ megũkiuga thiaga kũndũ kũruta wĩra mũthenya ũmwe nyumĩte. So I love the job. Being on TV, being on screen is amazing, but that is not where God wants me right now. And do you miss being on TV? It's amazing. See, right now I'm in your TVs, all this. It's amazing. Yes. Rĩu kĩũria kĩa mũico piũ na nĩ kĩũria personal rĩ. Oi mamwathani mwana itũ. Hĩndĩ ĩyo ũgĩturwo ũndũ wa ngari na ndona magĩkwĩra hika. Yeah. Nĩ gwathire wega. Kaĩ kũhika rĩ guo gũtũma mũndũ ndagakĩrĩre hitirabu cia finances. Nĩguo andũ aingĩ meciragia. Okay, I don't know, maybe no makiũĩ. Ndiũĩ. Rĩu hau ndingĩgũcokeria tondũ rĩu ndiũĩ. Oria rĩu makĩciragia ũhoro wa finances na kũhika. I don't know. Yes. Wow, thank you muno Hellen Muthoni. Nĩ njũĩ andũ aingĩ muno megũkoretwo makĩmiss kũigua kuma kũrĩ we. Yeah, maybe just to add on you, Hellen, thank you so much for coming. My name is Kumakania from Spirit TV. We are glad that you're having you here today. Speak to us your journey with John CW. Today, he is launching an album called The Rap Nation. What is your expectation, and what is it that one word that you want to tell him on his day like this? Wow, thank you so much. My journey with CW, first of all, I've admired what he does, both online and physically. I love that he's open-minded when it comes to theater, when it comes to music, when it comes to the way he delivers the word of God. He's not your typical man of God, which I like and which I think we all deserve to have. And what I'm expecting, I don't know. I do not have any expectation, because with him, you're expecting this way and then you go a totally different tangent. For me, I'm just here to enjoy the moment and to wish him the very, very best in whatever he's doing. One thing I know, he's a man led of God, and a man who is led of God is like a spirit, is like the wind. You do not know as they go and as they come. So for me, I just wish him all the best, and I know that it can only get better. And as long as he's trusting God, he will be fine. He will be okay. Thank you so much. Nice to have you here. Thank you. Thank you so much. All right. Asante. God Thank you. Bless you. Bye.